ukeniona mitheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewe kenere orori wothe ukirite ki nekekela Kanyabie mweno shamekwekwe wewe kenere orori wothe ukirite ki nekekela hora irohero wega mwiroreri wa Kiengei Live tugakunyita ogeni thiini wa tabarĩra igukenagio kaiga ma stresses ukeheria mathina ukariganirwo wiki urira mboekete reke tuhure andu ame mucii ruhiro wega. Thank you very much. Mugikare ethi kamutera guikara thi mwana wikara murugamite na muri athako muthi ta goithia mundu ucio murigaini high five mugeithia high five mugeithia high five mugeithia high five mugeithia wega tiga makoro na ko ndwikaranĩtie na mundu umenye wina gathina either wi wika na kana wina gathina geithia mundu high five wega. Athuri meihuragia mutumia akiura ria kwina irio hiu athuri meihuragia ria kwina irio hiu ri nigo muthuri aihuragia nduthie kario we uraga ona mutumia pastor ndorire Sunday pastor ndahunjie tondu mama ndari kuo nduthie no ni tondu kwina irio hiu muthenya wa mbere agaikara na stress gekahorera getie na stress riu muthenya wa keri ri irio igathira na nguo ikagia giko ona githe kihurikite u gikainoka mucie tondu gutire irio ri akaria nyanya na ikorobia muthenya uyu ngiri riu yaikarakara biu riu ukaga irio onaki akaria sukari riu no ona githuri kianjia kurura gigithaga arata ake mwacemania wakini Friday we busy urenda atia no ni mathire Dui ni mathire andu aya no na wanorerwo we andu aya ni magithire matire kuo moju matatu riu ndio amugira tonda na nguo etigarite ya guthie wira arige kwanja arokoni wa mujengo ndio ndo ya office no cokere nguo maita matatu tona taru mutie ka nini ndithambire no wa mujengo no ginya ethe tondu Monday sigie thimiti Tuesday sigie thimiti Wednesday riu Saturday kai ko itigarite nyumba yo ni nguo cia mutumia iria atigire na ndu gutire mundu rakuona roko gathuri gatungu riu acoka wikire nguo ici cia tumia ici na nguo cia tumia cikoragwo ho no ni nyoroku miro cio miro he nguo iho ya tumia he nguo iho gukwira ndamona nayo ni dress no ni ithia icipite ore mwiri wikaire riu kora riu ni best yake no aratere mutiguanagira nguoya riu kona thuri akwira uikara hunya beduga kimai riu kuguo ciothe cina gikongo harukia yake tokana imoko manyu othe we kuma wangige mureithie kurehe kuria Urega kuria matakinjui jitagwo kuria oyo ndo wa degree yakwa ya law daga feeling a Supreme Court no jete amicus curiae yika no murikane turia nini oya mundu aheagwo vitisho na aheagwo vitisho icio kuringana na wira oya muciari waku arutaga waigua akihikiritwo agana biu hau
yukorwo ni nyukwa hau uguthio kamenya ucio mamu wao aruta wira githii utiri kindu kibo wa mundu ta kurikanira undu na mundu acoka agakagura ruka thutha-ini tothiete kugura kindu ta mubira ukambagaini wega ukerwo kwenderio 200 wacoka muthenya uria wacoka ho kugura ukerwo ni 300 ukoria ngai wakiambata bei-ini kio kerwo we ndurona niturahuhirire huhura nturi thakaga uguo ruora cucu wake mata ni arokite kugura ng'ombe ici endagio na guku thirwa anga cia ngiredi araikara ha Githurai gwa Kimata cucu wake mata athire muthenya wa mbere Tuesday akibagaini ng'ombe akirwe kwenderio 70 na makiguanira akiuga gucoka kuo Friday acoka athire akirwo mukuru ng'ombe eno ndingiuma 70 no urehire 100 kiuria hai niki 100 niki kirwo ng'ombe eno ni iraheirwo mbego riu ina ihu gutire hindi ngiuma 70 cucu wake mata acokire Nairobi kinugunaga umajika atia ndirendetie kamutika igakwa riu reke atakinyete stage ya Githurai akore ngari ni 70 na rucini agukuitwo na 10 akiuria niki kona yegeire ihu dio kaniro akona ga float ga shopping center urite ga float shopping center au niho akite kamucie gaku no gaka wega no kairiga wina nginya ga compound gaku afu uria muriganetie nake broti agorite agaka kirafu ndimenya ari kigiko gikiuru na refi ni makirwo kioro kuu thiini handu ha gwiteithia no matienda gwiteithia kuu moka gwiteithia karugiri-ini gaku ukora karugiri gaku gokite wega ke girini gacoka haha gagoka karuga gathie ningi ke girini haha ni homie iye cia cukuru ikihituka ciugaga andu anene matire itheru no uria momagia. Thank you, that was my time. Baba akurie kenge utakula na Ameriko hena aria mehema-ini na hena umaroka akuma Gitate ukwendaga ariku Nekekeila